Ngatho mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na niĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa WCW tarĩki 9, na mũthenya wa rũciũ ngũririkanie nĩ mũthenya wa Mazingira Day, kũrĩa tũgakorwo tũgĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie ũndũ ũmwe na kũhanda mĩtĩ. Ririkana kĩĩranĩro gĩa thirikari nĩ kũhanda mĩtĩ birioni 15 gũkinyĩria 2032. No macio nĩ ngũkũmenyithia riboti-inĩ citũ, no ndagĩka-inĩ ĩno reke nyambe ngũtemere marĩa ngũharĩrĩirie. Marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro matũũra-inĩ. Mũnini wa President Rigathi Gachagua kũheo gĩathĩ kĩa mũthĩ wa gatatũ na kana ga kiumia gĩũkĩte. Gũkũmenya kana mbunge ya Senate nĩ ĩkũmũhagũra kumana na mahĩtia 11 marĩa maracũngĩrĩirie ambunge kũmũhagũra ũtukũ wa ira. Mũcirithania wa igoti nene Lawrence Mugambi kũheana itua gatano ga kiumia gĩkĩ rĩa kana macira marĩa mandĩkithĩtio ma kũregana na kũhagũrwo kwa mũnini wa president nĩ makũneanwo kũrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome amũre majaji a kũmathikĩrĩria. Na mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 25 na ũrĩa nĩ nyina wa ciana igĩrĩ gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũkohanio na magoto ũgateo kĩara-inĩ kĩa mahuti mũciĩ-inĩ kwa mwanake makoretwo na ndũgũ itũũra-inĩ ya Mũkango Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Nĩ gĩtĩo kĩnene mwĩroreri gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na niĩ. Niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u, nake mũtaũri na njĩra ya ciĩko ĩtagwo Nyambura wa Mũca. Tũkwambĩrĩria na riboti ĩrĩa ĩrahanĩkire mũthenya wa kana ĩhanĩkĩte thĩinĩ wa cikaro cia mbunge, kũrĩa mũnini wa president Rigathi Gachagua rĩu ahetwo gĩathĩ kĩa mũthĩ wa gatatũ na kana ga kiumia gĩũkĩte nĩguo kũmenya kana mbunge ya Senate nĩ ĩkũmũhagũra kumana na mahĩtia 11 marĩa maracũngĩrĩria ambunge kũmũhagũra ũtukũ wa ira. Senators arĩa meranĩire kũhe mĩena yothe ihinda rĩiganu rĩa gwĩtetera nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa mũtongoria wa rĩngĩ Aaron Cheruiyot rĩa kwenda kũmbwo gwa kamĩtĩ ya amemba 11 arĩa magũthuthuria Gachagua, rĩu makĩenda ũthuthuria ũhanĩke kĩng'ang'a-inĩ mbere ya senators othe. Mwandĩki witũ Wataru wa Mwangi no ĩna riboti ĩno. Mathaa manini thutha wa mbunge ya kĩbũrũri kũhĩtũkia kũhagũrwo kwa mũnini wa President Rigathĩ Gachagua, rĩu Speaker wa mbunge ĩno nĩarĩkĩtie kwandĩkĩra Speaker wa mbunge ya Senate igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũyũ ta ũrĩa kwagĩrĩire kĩwatho. Serious reasons to believe that His Excellency the Deputy President has committed crimes by continuously misleading members of the public through false, malicious, divisive and insightful remarks. Mbere ya mbunge ĩno, mwaho wa thirikari ũtongoretio nĩ mũmbunge wa arĩa aingĩ Aaron Cheruiyot ũkwendekithĩtie kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya memba 11 arĩa magũthuthuria Gachagua. And I want to urge members to agree with me that we elect 11 of our wisest and most trusted senators, Mr. Speaker, who we think have the sufficient wisdom to read on our behalf, make a decision. Ũndũ ũrĩa ũreganirwo naguo makĩria kũhĩtũkĩra Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, Speaker agĩcũngĩrĩrio gwathana ndereti ĩno ĩtabanĩrio kĩng'ang'a-inĩ mbere ya seneta othe, kuona nĩ ndereti ĩhiũhĩtie itugĩ na ĩkagucĩrĩria mawoni ma mũingĩ. Indeed, this is a matter that is extremely unique, that has elicited immense public attention, and therefore, Honorable Speaker, given the mood of the House and especially on the minority side, I respectfully decline to second that motion. The proposal for a special committee is defeated. The Senate will therefore proceed with the investigation of the proposed removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua EGH, the Deputy President of the Republic of Kenya, in plenary. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ, senators nĩ meranĩire gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩathingatithio mũtaratara-inĩ ũyũ, rĩu mũingĩ ũkĩrĩrwo kũheo kĩhoto kĩaguo, gũkũ mũnini wa president na mbunge ya kĩbũrũri onao magĩtanya kũheo mweke wa kwĩyaria. This is a time that then the Senate of the Republic of Kenya must demonstrate real leadership. There are 11 grounds, Honorable Speaker, and in the experience that we have had as a House, I think this will be the highest number of grounds that we have ever looked at. Speaker Kingi rĩu atuĩte mũthĩ wa gatatũ na kana ga kiumia gĩũkĩte gũkorwo arĩ cio thikũ cia gĩathĩ gĩa Gachagua kũgeria gwĩtetera na kũheana cira wake, kũrĩa mũtaratara ũyũ wothe ũtagĩrĩire gũkĩria ihinda rĩa thikũ 10. No na gũkĩrĩ ũguo, Kingi nĩ augĩte matirigĩrĩirio nĩ watho kuongerera mũthenya ũmwe angĩkorwo matigũkorwo maithĩranĩtie cira ũyũ. Utuku wa ira niguo bunge ya kibũrũri ĩratuire itua rĩa gũikia Gachagua na kĩano ĩkĩmũgweta ta mũtongoria mũkabira na wagĩire President William Ruto gĩtĩo kũrĩa mbunge 282 maranyitire mbaru Gachagua gũikio nja gũkũ ambunge 48 makĩregana na ũndũ ũyũ. And the politics has just been about one region only. Mrima, Mrima, Mrima. Kenya is bigger than Mrima. We needed this country to move. Ona kũrĩ ũguo amwe a mbunge nĩ marekĩrĩire mũtaratara ũyũ igeca makĩũgweta ta mũtaratara ũingĩrĩtie ũteti ũtarĩ kĩharĩro. Nĩguo gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩwakinyanĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, Speaker wa Senate nĩarutĩte watho kũrĩ senators othe wa kũmagiria kuoha thabarĩ cia nja ya bũrũri kũrĩa ningĩ arũgamĩtie cikaro ciothe cia kamĩtĩ ciothe cia Senate nja ya Nairobi. Watho ũyũ ũkĩhũthĩka kuma tarĩki 8 mweri ũyũ nginyagia Jumamothi ya kiumia gĩũkĩte. It is in Parliament's domain. Every member of Parliament knows this. Money flows according to how much you're worth. If you are a first timer, if you are a second timer. Sisi tumefanya political process, tumeonyesha Wakenya marafiki wetu na madui wetu. Barely 4 months after they voted in a very unpopular finance bill that they have told the Kenyan people that they do not care about their priorities. Adunia Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Na tũrĩ riboti-inĩ icio, mawakiri a mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua ũrĩa ũrahagũrirwo nĩ mbunge ũtukũ wa ira nĩ matetetie mĩtaratara ya mbunge ya kũmũhagũra makiuga thitango iria imũng'etheire itirĩ na ũma na ihoto ciake cia gĩgatiba ciahota kwagararwo. Matongoretio nĩ wakiri Paul Muite, mawakiri aya maugĩte ona mũingĩ wa bũrũri ndũnakuruhanio na njĩra ĩgwete na kuona Rigathi athurirwo hamwe na president kũhagũrwo gwake gũgũkorwo arĩ mũgarũ na wendi wa mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũreganĩtwo naguo nĩ mawakiri arĩa marũgamĩire mbunge ya bũrũri. Ona thutha wa kũhagũrwo nĩ mbunge ya bũrũri mũthenya wa ira, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua nĩ athiĩte na mbere na gũthingata igoti rĩrũgamie mbunge ya Senate gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo gwake, akiuga ihoto ciake cia gĩgatiba nĩ ikwagararwo Senate ĩngĩthiĩ na mbere ĩkindĩre kũhagũrwo gwake. Kũgerera mawakiri yake Paul Muite, Ndegwa Njirũ na angĩ, Rigathi augĩte thitango iria imũng'etheire itirĩ na ũma o wothe, ũndũ ũrĩa ũrabatara kwamba kwarĩrĩrio mbere ya hagũrĩtwo. Right to a fair trial is one which cannot be limited. That is in Article 25, Sub-Article C. So these are weighty, weighty issues. Mbere ya mũcirithania Lawrence Mugambi, mawakiri aya rĩu marenda macira mothe marĩa mahandĩtwo igoti-inĩ manengeranwo kũrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome nĩguo athondeke ndundu ya acirithania atatũ arĩa mekũmathikĩrĩria. Mongereire kuga mbunge ndĩagĩrĩirwo no gũthingata namba ya mbunge arĩa maranyita mbaru mũtaratara ũyũ, no ĩrabatara gũthuthuria kana kũrĩ na wĩira wa kuonania Rigathi nĩakĩrũkĩte gatiba ya bũrũri na mawatho marĩa magathĩkĩtwo gĩkĩro gĩa gũtũma ahagũrwo. Is that it is not a question of a majority in the National Assembly for whatever reason saying we have no confidence in so and so. The fact that you may have the numbers does not entitle you to impeachment. There has to be proof of gross violation of the Constitution or other written law. Nĩmathiĩte na mbere kuga Rigathi mathurirwo hamwe na president na ũguo kũhagũrwo gwake arĩ wiki nĩ mũgarũ na wendi wa mũingĩ wa bũrũri na mũingĩ ndũnakuruhanio na njĩra ĩgwete mbere ya Rigathi ahagũrĩtwo. And where the impeachment therefore is to remove from office those who were elected by the people, it's an extremely weighty matter, so that Article 50, the article regulating the removal, the standing orders, all have to be related. The Constitution must be interpreted as a whole. And the starting point is the sovereignty of the people in Article 1. Ona kũrĩ ũguo ndeto ĩno nĩ ĩreganĩtwo nayo nĩ mawakiri a mbunge matongoretio nĩ Peter Wanyama makiuga gũtirĩ handũ mũnini wa president aikagĩrio kura ĩndĩ no mbica na rĩtwa rĩake rĩkagĩrwo kandi-inĩ ya gũikia kura nĩ kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC. To you prohibiting or restraining the transmission, Lord, of the resolution of the National Assembly to the Senate. My Lord, that has since been done. And the Senate is now seized with the matter and it has commenced the impeachment proceedings. I, Rigathi Gachagua. Oho nĩmoigĩte mũingĩ wa bũrũri nĩwakuruhanirio na ũkĩheana mawoni mao na riboti ya ndeto ĩno nĩ harĩrĩrie. Realization of the high calling of the high calling. Mwerekera wa macira maya ũkaheanwo gatano ga kiumia gĩkĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ mũnini wa president, rĩu reke ngũmenyithie riboti haha ya kĩeha kũrĩa itu rĩa kĩeha nĩrĩgũmĩire itũra rĩa Mũkango-Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 25 na ũrĩa nĩ nyina wa ciana 2 gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũkohanio na magoto na ũgateo kĩara-inĩ kĩa mahuti mũciĩ-inĩ kwa mwanake makoretwo marĩ ndũgũ. Kũringana na tata wa mũirĩtu ũyũ Esther Mũtugi, mũthĩ wa kiumia nĩguo Sarah Wangithi aumire mũciĩ kwao na ndaigana gũcoka, ĩndĩ ũmũthĩ metĩirwo mwĩrĩ wake ũrĩ mũciĩ-inĩ kwa mwanake ũyũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũikio ngono nĩguo ateithĩrĩrie borithi na ũthuthuria. Itũũra-inĩ rĩa Mũkango-Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga irima-inĩ rĩa gũte mahuti nĩho mwĩrĩ wa Sarah Wangithi wa ũkũrũ wa mĩaka 25 na ũrĩa nĩ nyina wa ciana 2 ũkoretwo kwa ihinda rĩa thikũ 3 thutha wa gũtũngio ngero ya ũnyamũ na njĩra ya kĩriga. Mũthĩ wa kiumia Wangithi aumire mũciĩ-inĩ kwao agĩcerera mwanake marĩ ndũgũ mũciĩ-inĩ ũyũ ĩndĩ ndaigana gũcoka kwao. Tata we Esther Mũtugi agĩtarĩria mũthĩ wa Jumatatũ nĩakinyirie mũciĩ-inĩ ũyũ mathaa-inĩ ma kĩroko akĩenda kũmenya kana Wangithi e gũkũ. No akinya kĩhingo-inĩ atũngirwo nĩ nyina na mwanake ũrĩa Wangithi acereire na makĩmwĩra Wangithi aumĩte kĩroko gĩa tene erekeire mũciĩ nake agĩcoka mũciĩ akamweterere. Rĩu ngĩmũria wapi msichana yangu eko, akiambia si ametoka hapa Sunday saa 12. Rĩu niĩ ngĩtigana nake rĩu ngĩthiĩ wĩra-inĩ. Rĩu thaa ici ũmũthĩ ndathiĩ wĩra-inĩ rĩu ndĩrokire ndahũrĩrwo thimũ mũtumia my brother. Rĩu nĩ rĩu ũnjĩrire ũndũ ũyũ rĩu nĩkĩo rĩu njũkire rĩu ndoka rĩu ndagĩkora rĩu ũrĩa gũkĩhana. Ndarĩ aciari, ndarĩ nyina ona ndarĩ ithe, ona ciana ici citirĩ na ithe. Rĩu no twende thirikari ĩingĩrĩre na no twende gũteithĩrĩrio tondũ ona tũtirĩ na hinya tũtingĩhota kũrũgamĩrĩra mathiko maya. Koguo no twende thirikari ĩingĩrĩre na nĩ tũkwenda kuona kĩhoto kĩa mwana witũ. Kwa ihinda rĩa thikũ 3 bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩcaria mũirĩtu wao nginya ũmũthĩ mathaa-inĩ ma kĩroko hĩndĩ ĩrĩa mahũrĩirwo thimũ mamenyithia atĩ mwĩrĩ wake nĩwonekana mũciĩ-inĩ ũyũ ũikĩtio irima-inĩ rĩa mahuti wohanĩtio na magoto. Thikũ ta 2 ũguo itamuonete tondũ Sunday niĩ ndiamuonire, ona Monday ndiamuonire, no sometimes rĩngĩ tondũ nĩ agĩthiaga nĩ kawaida we nĩ athiaga gũcaria twana twake. Rĩu hau rĩu ndingĩkĩmenya arakĩrĩ nakũ tondũ rĩu mũirĩtu no nginya athiĩ agĩcarie ũboco wake. Kũringana na aikari ĩno nĩ ndeto ĩmatigĩte na kĩeha kĩnene kuona mũirĩtu ũyũ nĩ araceraga gũkũ kaingĩ makĩrigwo gĩtũmi kĩa gerwo ngero ĩno. Elizabeth Gathoni agĩtarĩria ũrĩa Wangithi auma na nguraro njũru kĩongo-inĩ gĩake hamwe na kũgũrũ magĩkwo nĩ ekũnyitĩtwo kĩa hinya. Nĩ mũgũthe kĩongo o wega biũ, rũrĩmĩ nĩ rũimbu, maitho nĩ ũndũ wa kũimba akahinganio, na haha nĩ mũthece, agacoka gũkũ kũgũrũ nĩ gũcine, agacoka nĩ aroneka nĩ aranyitĩtwo kĩa hinya. Mũnene wa borithi Mwea Ithũĩro Moses Koskei nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga mũndũrũme ũyũ nĩwe ũthire kũra riboti ceceni-inĩ ya borithi na aikio ngono arĩ ta mwĩkũĩrwo wa mbere o rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo. Acio nĩ makoretwo me hamwe gwa kahinda o kanene tu, let us say kĩndũ ta mwaka na kĩndũ ũguo, na tũthiĩte mũno o karibu mwaka na nuthu ũguo hau. Nĩ makoretwo magĩthiaga ũguo, no tũtingiuga atĩ ũhoro wa marriage wĩho atĩ nĩ mahikanĩtie. No ningĩ nĩ araikaraga gũkũ, agaikara agoka agathiĩ agacoka mũciĩ, agoka gũkũ agacoka mũciĩ ũguo. Rĩu niĩ twĩ ta bamĩrĩ tũkwenda tũmũteithĩrie, mũrĩ ta thirikari mũtũteithie tondũ ũndũ ũcio nĩ watũkora, na ena twana 2, twana tũu no nĩthomithagia nĩ tũnini twĩ mbĩmbĩ tũthomagĩra gũkũ Mũkango primary. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na andũ a mũciĩ ũyũ nĩ rĩringire ihiga thutha wa kũrega kwaranĩria na ithuĩ o rĩrĩ mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Karatina wetereire ũthuthuria wa postmortem. Andũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra rĩa Mũkango-Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Riboti ĩyo kuma Ndia Kĩrĩnyaga nĩyo ĩgũtũtwara mbureki-inĩ, ngũcokereria na mangĩ maingĩ.